Orege toka mwenyita ugeni muno venye watabalira ya kimulisha shenia Inono TV Olenya umude tukiadelia misara ya abuge na tukola misara yo ule gukoro hana na tuwadi tukiora nagia si orege ditarito Jabawir one tukurani ya MCA re aho biashara no roka dronia onore to gwikari otuindia na bereri mudo to wini ya twekirira misara na soke to the commission shiga nona na misara yao wabenya kuona na alikuwa head wa Igora Inoro TV de nota wale yake mwetu na Charles Bunywi tuna Francis Waidu kwa juja na mheshimiwa Jen Kara Korea kile kitu misara yo wakati tukaika tukadikana giato misara mieru MCA zuma hogirigana ya 44 na magana matatu ma 75 hau kabere mara hau hogirigana ya 65 kogo netu na ne hahoro gesujewe tidio kifaa keherio 21,000 tusoke tulore misale regi katuone ministers now aya kura kwa raboso moigiro kwa makanga ndio maigiro ze todo daya si ale guhe ndio igire ministers makoro kabeni ministers ne wasio attorney general na munene wa jeshi leo madede hago girimagana keda ma 24 hau kabere marali hago milioni yemwe na 56 manono abuge tu PSs na principal secretaries na do alia gene gikiro kiu girimagana mugwaja marali hago girimagana mugwaja ma 65 na igana remo ria 88 hau kabere marali hago girimagana manana ma 74 na magana matano ugo no na ministers ni CS ala twita CS attorney general na munene wa jeshi na manko utanehera hauri aka wakapeni megutura kana mena ngari ubura ndo wale yale ina didi maya wo ngari ana tie mwe makaheo nyumba na family na yote nginya mutigi nayo grant ya ngari grant ne randirire na wewe mukamereire constituency ule mundu aroka okunywa chai na mandari wabichi kundu kwina rera karere na gari iyo no ndo akura iria ndasharire ati mari wira tondu akabeni ra mwekire nikyo mathurirwo kuko oro ameshara urorwo makiria ne ore umuko ndakana muno tondu andu maroraga o abuge tondu indegene riukaga abuge na gutikona ni ndirari umwe wa guga mishara ikorukiori nikyo ona ndirauga wa mwanya muno mishara yothe thiini wa Kenya ituri agikorwo uria turuga 50% turora aria riu turatarirwo haria igirehwo yothe niguo ngimenya ona mubunge kuraigu muno na mishara yo nayo irendwo iguithio tondu yagirirwo yothe agikorwo riu ni mubunge riu aria marathurwo ri tondu hindi wenge twaheo mbeca cia grant waheo werwo ici ni mbeca cia ngari ugure ngari na miaka 5 dukanetie ngari iki handu yo niyo ngari yaku yathuka ni mbeca cia gwithio thondeke juma ethire wira-ini wayo na ngari yo no na hindi yo uratinda ugithiururuka nayo constituency gukaga nayo na riu ni ndiraumaga Juja no mundu ri urauma Pokoti mubunge uri uraima Pokoti na kukura yuri ngari yo niyo ona cirathirire guthira rira cirora gogo kama igwiraga ari mubunge wa kumu na jamani nake ajoka kujina campaign my friend gari ona ndege thondeka rage jiko yura gari webire ari ndo athire na mbere na I'm yet to understand tene andua a thirikari ri no makoragwo maina mishara minini twahuranaga tuthie tucarie wira private sector no ri wonaga private sector magioka thirikari guka thirikari tondu ni kuri ndo ahita ni gituika thirikari ni kuo kuri mariana ni kuo kuri mishara ukona mundu ta CS uyo araumire backlist nigetha ukiatuike CS wa industry mundu ta macharia wa road koro imire okire yani marauma na kou nigetha macoke thirikari tondu thirikari riu ni werihaga na ina mario na machu eheria ria thure weherie mubunge muthure weherie senator muthure
no kuona bugeri atukoragwo toro ni ndiara akaigi muno ko aria mandikitwo ni bunge mishare ire mena ona tutigime ona handu tondu wake gutiri kundu atwaraga ona ndagitwara bikanero ni mundu ni murwaru ahinjariria kanyamu none na mena mishara binene ona gutukira na ni ingi muno niki gitumite parliament yo maro moja mare maroria derire andware othe aria maruta wira bunge mume haha jatumone ni igana mwaga gwikao ne mtamaita It is the whole ministry. It is the whole ministry. The whole ministry. Modo akaunti government ici ona kiabuyo riu ikiabuyo ri. Riu taru ni ndikota kwari yoro akiabu tondu mugane mucene muratwara tondu nio makiaragia. Ukiuga andu aria mengiabu marutwo nja kana Murang'a county aria me marutwo nja mataruo niguo ngimenya ni kwina inyuire murauga nwega misara yanyu ikirengwo gwerenge no na kuria kungi thiini ri ni marengwo misara to ni rutwo na nja rutwo na nja misara igirirwo hame tondu mundu athurwo ri riu akoragwo ari under scrutiny mundu aragia uhoro wa mundu uria muthure mundu na nikio raigua riu mundu tagathonia riti guti mundu toyo uri gathonia no gathonia wakati ubu gathonia ranja maundu macio no mari ngoini cia tondu wewe bondi na wewe na ne mukere to ndire ngena inywe atubroga ate gaije na ne kyo mwidi atiriri debate no nije kamuri niguo nyambiriirie ni njega nigetha wanjikuri na niiri tukorwo riu turi wavelength imwe mwe hamwe nigetha atige kunjaji haci na kiamenya atiriri wira wako ukinyite ha nigetha tuthii turi tondu ni turi thina wa indiscipline Kenya tondu iyo tutiri tutiri at all tondu mwaji wa kugarage kuuria tere maiko turi hau kuria mwaji kwara boso ri ndaro ri jona ministers me haria mbere metiri morekio yo mari mbere haria na nyumwe kuria kwa makaka ona mutio ikani twari kuo twari na wale kwa makaka ugarage kuuria tere minister wo yuri ena gari ena dereva ena bichi ena ki na sisi akikora ko ihana niguturia ni tere mobuke musho wa mweri wa kapere agithie jujari ainukagia mbeca ihano gava na maikore baba yao ri ainukagia mbeca ihano minister wa thirikari ri woimathine wa an international company atonye wa thirikari ri mbeca ciake musho wa mweri araiganio president ni ari kuichi aracia kene cigana ate nigutura ni tere mufuri yoyo nakeri bese sheke yana ate MC uyo rayo girwa kotofo noro kagiro ne ndo na koture rado kuma hamutire koroka gerando wa yo ya kotofo na waizo midikena nigutunge a conversation ya bururi imikara re neto mirojire no niyo ikore MC uragirie arahuragwo agika campaign yaretagwo MC wa Mathiko tondu gutire handu atarerwo macakaya tondu no nginya na ni neguo ndeta macakaya ndine na no kuma tene na ithari rathuga mubunge Mathiko mothe marakoragwo mejuja nundu wa kwenda kwirutira ni ri agwa DMC kono mundu ni go MC makanitha-ini harambe koguo ni kwenda guikarania na andu Yori nigetha ni kwenda kanyamurega nigetha bwana munyi mwana kiora kera mucino na kana mwiri twenda kugura no ndi ne ndamenyeranire guikarania na andu na ndingiduta kuria andu na andu ni moyo ona hindi ria ndiracera juja ndi wiki ni ndikara na bodyguard ndikagwo ni wangi ni njera kana athuri kuturi ndwiki ona ndungukomenyeka no ni mundu atunuthia na andu Dudu ya tiri jega mono ona mwibikiri mahibia mayo me atiriri kiabu eno ore buda wa uria gathonia araririe ri nituronire andu manjia kuoya signature ate 500 wewe tawakirire signature icio no muhehene kodu mena guoi kana heo cingeka kuruta mundu uikarire giti kiu uguo ekegwire juko muthuri handi gumucuka tondu haha no gutiri andu me wara wa ku protect wira-ini wao ta bunge na ndirari horo wa bunge MPs senators na women reps na kinya haria county assembly tondu watho uria wiho wa ku impeach president ni raithi gukira ku recall MP kana MCA ode itijishire haya
no menye mutumia tuta women rep ni mutumia omwe ogamerire county thini wa National Assembly kogo ni mubunge ali na county kwa MP na mwatho wa kumuruta no tole uguruta my brother wa kapeha wa mbere ona tali record magono wetera nine miaka iri eli 24 roge wewe marogania sege no hiru agitwekeri wejera ni yake hiru no alko ni horo wa kumuricall betere miaka eno iri aturume bebyo kide no gikogwo ri akone abeke mahitia criminal make watho na ukoro no gwathi igoti na wagĩa na court order kurania mundu ucio na record ni ehitie mahitia make watho ukana court order urumite na ke na magego niguo riu kaji horo ucio wa signature kana ukenia na signature unegere IBC hitukite signature gicunjĩ kĩu kĩa 33 kĩandũ amahuria nimetikira mundu ena ke na IBC tigura ate murute gĩtĩ-inĩ nĩ teningĩ gĩthurano gĩtagwo recall election kana gĩa kuga mundu ni turamuheria gĩthurano kĩngĩ gĩa kuga ni murenda mundu kana mutiramwenda tugure kura county tugure kura county na ndagirĩtio kũrũgama abotire rĩu tũtirĩ tũrakinya hau nĩ mweka no mweke gĩthurano andũ arĩa mauga nĩ maramuga ningĩ acinda atuĩke recall election ya gwa tondũ maũndũ maiga marĩ ona bata nake no na kũngĩtuĩka ningĩ nĩ mwetĩkĩra nĩ arauma rĩ gwĩkwo by election na by election nĩ ndagirĩtio kũrũgama tuto makiuga atiriri andu macagurane wega matige gweterera kuruta andu ona matigeje ni kuruta wega corona wajiku is a phenomenon todo wajiku thule ni na account kido beare aman iki nebere ni negene modo tuna thina nake na niwe urokirire ikomisia ro haria ndira munyita baruri ndira munyita baruri andu ni meroragira ikimuri muno andu itu ni mekwendo magithura mundu nigetha mamuhe giti ona kiriku magakorwo moyi mundu ucio nu na araruta wira ngeire biu no ndungiuga tondu uyu ni ahuraga mbica wega muno no tukuhe giti kende kana riu uyu tondu ni turamuonaga ni oka ni areka campaign ni arakuhe kanyamu na akahe uyu no tugwikira mubunge tondu wa muthura uguo raigua mheshimiwa murata wakwa haha akiuga ni akeo iri guthiri hindi ukari uhoro wake ati ni murenda kumweheria kana ni aramunogia na ni hinya muno muthure mundu mwecirie kumweheria koguo ona dariu onoko ni andu akiabu Kiambu County todo hindi ya campaign tudiraragia nao todo nao ni Kiambu tani ni magirwo ni kumenya atiri kahinda gaka gothe turari Kiambu ni turaingirire governor uwi Kiambu wega na uwi mihaka ya Kiambu ni turaingirire women rep mwega uroi uwi mihaka na uwi oro mathina ma Kiambu ni turaingirire mubunge wa Kiamba wega mundu uwi miku ni turaingirire wajuja na wajuja makamenya tutuire nake tumuonaga tugenda kumuona tukumukora kuna na nikirona na ingi mathina wetha gucoka tondu ringi ungiona thuro ni arigagwo thuro wika atia giti kia bunge tondu ona ndoi watho wake agirire guteithia andu atia kumwithire aracira ni areka wega muno gucira ati no mwaka mumenye mundu na nikirona ona magavana maingi marathire tondu ndai thaa cia andu atire wa campaign ngirona othe agirwo ni ciama tondu ciama their personal property ya entity mugakora ati o thiini wa ruriri ni ruri kiama wathi kambaini ni waipa wathi no ukorwo gukuna kiretwo ga North Frontier kiretwo ga economic something wathi kuria kwina maendeleo ma narua woka ukutwo ile maendeleo chacha wathi na kuria mwena ũngĩ nĩ macungwa ugakora ndia kile bwera mũndũ aenda akatwatiga naye tũmũndũ athurirwo MCA hana athurirwo nĩkĩ mũhũrĩre wake wa thufu ubinamekura na metwe ulimetwe ya he ati ati nomination yake ama anga nomination yake ama kai bunywa gone ando le odio ukirona ke ne wakuragira muragiri woma ni uratoka adeke kuligabo mwa na chugoma no arithiro Kenya wewe kana kile kuthikiriria gima muhero wayo ewa idura wakorati wajiku tondu ni igwangania ni ya kiama kinari kiama giki ni wewe pore mundu uyu ri makamuhe
wana ukaigwa tawe ne joni wala ukaigwa ni atu makiwake marabu ya mubuga matimuwe kali kwatiriri kali ya na ihego kura na gode na ukuri mundu na miaka 18 na atukana kana mundu agacoka agimera rocine akinaga ona kegetaga ona nwazire akathura mundu acoka thwa kinya kemo tukimoe kora mundu agurire goko ndati nyapa koria kanina etugo mutio mwana uyu kai wajiko fenomeno erere kweno ekegwire mwirire mwingi kaingi na kaingiri ndira kugekia muno kaingi na kaingiri na ni njigaga ri rimwe matimenyaga mathiyanaga niki kuri hindi guka akihuhukanio kihuhukanio ni ndiarugamite ni ndiarugamite senator 2013 na no ndagire kurenda ngire ngiro mwena no reo magana meri na yo hindi ni ndagisabite ngiri na naibasha sinite ni ko wenda hire ya kudiwe ha campaign nangwe shiria onora turathurire senator ndathirukire ni ndathirukire ndio ndathirukire na policy iria ndaragia no ndaugaga atenyaga ndoge no riria gwokire kiundu gia TNA kiwe ndekirwo guo uhoro cio githira no we no gutiga na nduganira tondu nayo no nekoragwo iri a good reason ya gwikatia tari gwitu even this time guyo kachini igiri andu mekite campaign ona gutuika hario wonje wa idue tuthirago tondu ungigwa view nomination igwe ni wagwa na kiama kimekie profila kiwe riu ikoragwo iri very big risk gucoka riu kiuga gati ni wacoka ni ndu wa whatever reason nani wateo tondu towards the end chini igire modo wito nikiama ni duty na ni wito president ura ni akingire oka ndukuru kundu utaratheraga biye tutiamenyaga no gwite ni igire akiuga ati ni heo heo andu akwa niwe ugania heo andu aku ni wona kungiro riu ni mwamenya nitio ngorire mundu wa thukundi aguduru ndito kuga tondu au tutiragithama na ciama itigotiga gutuika popular etera ona one na 2022 tugathio handu hariku tugaga atiri tondu abunge twina bunge ria twire na ni ngetikira ni nomination nda urathiri watenge mala ndagwire biu ndano yakwaria ma ona muonaga njuwira haha wathio ndatwikire ni mbecia hei na ithio ringi no mwathani ariteithia mone ona kuruta no njike no ndute akoni go papa seirwo nitukwenda ri tondu twina bunge ri haha mwathie bunge riu no mwaka mu-streamline uhoro wa nomination na ni ndira suggest atiri kana gauga atiriri reke nomination ciikwo ni IEBC mbeca icio andu marugamaga makaruta makanengera nari mbeca icio ni ciganite kunengerwo IEBC tondu ndigwitia mathanduku winamo ako ni ballot ciguthondekwo ni government printer ha kana ithondekerwo na Haliva Road IEBC ni ronanirie no ihote gwikithia githurano so long as tondu IEBC condition iria heanaga ni murete facilitation number 2 mukona register ya members urakora mundu wa ODM ni arathurana nomination cia Jubilee andu magoka makarogota andu kumaga matora Kiambu na kibande ukoga ni register wa kandikwo kabuku-ini no kugia na membership list unique ya kiama kiu ati mundu wa Jubilee no wa Jubilee ndari waipa na ndari kuria kungi ona nomination no cikirwo kirathi kimwe mike kirathi kimwe raini ya Jubilee haria raini ya ODM hana register ya voters na aria gihaho ugu IEBC ikithio nomination ni njega such that ona githurano kugia nomination igethira gikithitio ni IEBC ri ona no tweherie nyamu no yakuga ati political ati handu IEBC yoka dispute yoka no ithi kinya high court ati handu tugiwa ati IEBC ni oshimani ati no yuma referee ati koguo ni rehu ya na thina wakia na dispute tugikinya hau ri kora mundu agwari agona ndari cigurikaga referee uria weki wagwa fairly na tondu no kwarukiti na tuge muthenya ucio wa nomination ni umwe na the public holiday you pass that legislation the nomination ni rekoragwo ta githurano kiria kinene ona rekoragwo wira no ahutha handu hariku na ni tuguthi uguo ni gukora kinya andu ni matira wira tondu gutire wira ni mathi nomination ona weka nomination ni no wamenya wira waku no hana ta weka atia no twaingira sakazi ya kiama urithia gukora andu aria me haria ni taru ndathire appeal nyamure etagwo IDRM internal dispute resolution mechanism urakorwo wakiria wakwira aya ritoretia ririega ritugwika atia mahandu ha ona ruling yokaga written
na no ndogia batero ta na rulingere ko yo written gauga ni tukwenda tutugie uhoro wa style up na gucenjia uria politics cito ihana niguo twaje kugia na do quality na ndewa without due respect ni my MP aria mehana interacted na oni andu very very quality na nikero ni wa kapea gicokari age makihamuri gauga ni tukwenda tutugie uguo nuguo riri ona kiama gitia gucenjio muthenya tono na gucenjagia kiama kaigwa ningi nigetwo ritwa ringi ona thiuruka uguo kiongo kiriwe giki twina kiurike kitwe harimu au ni ho nyuma rä u Jubilee ä nä twarĩtie na tũkoria IBC kana nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũgamĩrĩra gĩthurano gitũ na megĩtĩkĩra no mũico-inĩ makiuga matirĩ na kahinda kanini mũno tondũ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩ hakuhĩ ũguo ũrĩa ũrauga rĩ nĩ ndũkũhinga na ihenya atĩrĩrĩ kainjũria atĩrĩrĩ nĩ ndũkũhinga na ihenya na ithuĩ nĩ tũkũgĩa gĩkundi gĩa kĩama atĩrĩrĩ rĩu kĩama gĩkĩ gitũ gĩtagwo Jubilee tutige kuga atĩ nĩ twahurũka na obici nĩ ciahingwo kana gũtikoragwo mũndũ gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere twambĩrĩrie recruitment na kĩamba gĩcenjie watho tondũ no arikuruti andũ rĩ gĩkora mũndũ araiga nĩ ndĩ member wa Jubilee kũgĩe na register na ũmenye watho ũrauga atĩrĩrĩ we kwa associate na kĩama kĩngĩ rĩ nyamu ĩtagwo deeming provision ati we ona kuonekana wĩkĩrĩte nguo cia kĩama kĩngĩ we member wa kĩama kĩu waima kĩrĩa kĩngĩ watuĩka no resign kuma kĩndũ gũtirĩ kĩama gĩkoragwo na mũndũ aingĩre nomination no mũkorirwo na register members na watho ũrauga atĩrĩrĩ kahinda gaka kinya gaka rĩ ndũngĩthama kĩama gũthiĩ gĩkĩ nomination ĩtigĩtie haha we wa kĩama kĩrĩkũ gĩkĩ na register ĩkorwo nĩ unique na nĩwe gekithia nomination no kaindũ tũcoke hanini mĩcara-inĩ tũria atĩrĩrĩ musara uyu onongire go ciringi 100 no gwaku tondu turauga ati abuge marauga ehe ni njitagwo mathiko harambe ni thiaga nga baby shower cia thiri cia ikorokire ukoria atiriri ungikorwo andu agwaku ni mahete NHIF ukamarũĩrĩra ukatiga ati o mundu wothe ena kandi ya NHIF na makariha wacoka ukarũĩrĩra ati thibitari ciothe kuu nĩ njega wacoka ukarũĩrĩra ati githomo na rĩu twĩna githomo kĩa bure ati kuma mwaka ũyũ ũgũka rĩ kwĩna githomo kĩa bure no ukarũĩrĩra ukauga atĩrĩrĩ mwana ũcio nake ona githomaga bure rĩ kĩrathi kĩrĩa arathomera nĩ kĩega kwĩna mbeca cithi na ugacoka ukauga atĩrĩrĩ ati kwĩna anake maikarĩte kũu ke twanjie kũmaigĩra ngũrwe mahe project ya buku noraria na gavana mwena uyu noraria na gavana mwena uyu ngi hatiri mundu gakorokera rucini ono ngiheo ngiri 50 mahitha maria mehori na nĩ wega tondũ no gũtuĩkaga mũtiendaga ũguo tondũ mahitha maria mũkũtha gwa kware mahitha maria meho na ndakena mũno tũgũkũ mũthiri nĩ atĩ katiba ĩno rĩ nĩ ehereirie niĩ ndĩ mũmbunge nawe wĩ gavana hathie handũ tũrandutithania wĩra na rĩu mũndũ ndakena tona nĩ ngatuĩka rĩu mũndũ ũrĩa ũkaga na arĩa mangoraga obici yakwa every Monday Juja rĩ moka makanjũria mheshimiwa ũratucarĩria wĩra rĩ ũkaigua mũndũ nĩ oka akanjĩra ndĩna ciana ithatũ mũciĩ na matirĩ mawĩra no matiraririkana atĩrĩ mawĩra nĩ matuĩkire devolved tiga andũ arĩa we wĩ nao kũrĩa arĩa a PSC arĩa makoragwo marĩ atandatũ mũgwanja thĩinĩ wa constituency gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩandĩka na kũrĩa ũrathiĩ kũmorĩria wĩra gwathire rĩu magatuĩka ma apply online rĩu hau nĩho thiaga na nĩkĩo thiaga nginya gũthiũrũrũka kũrĩ andũ arĩa maumĩte university na arĩa mebombo ngamera na rĩu niĩ ndingĩgũtwara kũndũ njuge nĩndakũrĩria wĩra gũkũ thiĩ wandĩkwo gũkũ no ũthire wa apply online nĩgetha andũ arĩa me online wona moĩ wori rĩu nĩho mathiaga gũthurwo nĩ arĩkũ no ndũngĩthiĩ wone no mawĩra maya mangĩ mothe ma county government okorwo nĩ ta ya Kiambu kũrĩa tũrĩ andũ a Juja nĩ igana mandĩkĩtwo county ĩyo ya Kiambu andũ arĩa Muru nĩ igana rĩu no andũ arĩa mangĩthiĩ kwaria ũhoro ũcio ndĩ mũmbunge ũngĩthiĩ kwaria nĩguo ndĩragwĩra ndwĩragwo nĩ mũcene wa twara Kiambu county gũthiĩ national government kũrĩa ũkoragwo rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa ona andũ marathura MCAs acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũteta mbunge yao na mateta mbunge yao akaiga atĩ gwakwa gũtirĩ kuoywo andũ gũtirĩ kuoywo mũndũ rĩu okorwo nĩ ta rĩu president ũkona nĩonire biũ youth nĩonire thĩna mũno ũkaigua nĩ atwara kũndũ national youth service ũkaigua andũ at least anake acio nĩ moywo nĩ iritu ona okorwo mathira nĩho kĩndũ kĩnene ũkona andũ acio nĩ makena tarĩa rĩu ndĩroeirwo Juja magana kenda moeirwo
no riu tondu riu ndoyagirwo makana matano ngirwo riu tutingioerwo na ni ukiwe jimjore kwina thina na ni ngimera riu haho na inyu ni mukwenda kumenya ona munene wa National Youth Service yoka hindi ria muigwa ni muroyo makana matano na inyu muyure kiharo muoneke uria muigana na no kugabu ni mukimenye ikuge kiongererwa ciage muikinya makana kenda no na moyo makana kenda bado mawira ithitu no mwaka geria bunge no na thirikari no igwo tu gerie kumenya oko ni biashara ri mbeca ici cia biashara cia youth fund ri tana ni wega tondu ni ndamigweta haha ri gutire kundu thini wa district na ni constituency gutari na mbeca icio cia youth fund no ni marakomberwo ri matire na no how ya guthie tondu hindi ria uraigua riu okorwo ni DV na DU aria meko na mashibu riu nao ni matinahota kurutithania wira na aya akaunti toro na akaunti na mundu uikarire giti kiu kia chibuku na mario na anene ayo othe ni matumaga nginya mawira macio mage tondu okorwo ni uyu arero thirikari yanyu ni ria nene we WDV no kwe mundu ina giti ta kiu nake ni wa akaunti oiga sababu bwa ile pressure no mundu utari policy ni policy mugabo maiko Donor President Oiga hari hindere ya Sonko etarate national government nego koro egetwarana emwe kwa emwe ne konfirmia wira hamwe muda kwa hakureri todo ko muda masinete afike super governor wa Kiambu rogori akite aiwakira no na ria president rogori akite na riu Kiambu ndito ko kudu wene ko umite no dire ni waigwa ngiuga Kiambu gwenda guikare yota tondona watho guo katiberia iho ndimwitikiritie yitegeretie gavana uria aratugire Nairobi thirikari ya national nego twarana na tondu wona tawa ngena Sonko ure gukuringana na kana waidi tunage ni maraigua ni getha agoka we ni wonaga agithie Mombasa akiurio niki waiyira guku nani bururi wange wewe waku tondu tiria mbere gwithurwo ri no wende ugwe twike super governor nyambo eno ni ori no kuona katiba eno nani wona munyu ile agweta haha katiba eno naona we ni wagweta hari katiba eno niwe kwenda ithondekwo yona ni bururi une witu ithuothe county government na national government ariria tene kwari councillors marutithanagia wira na bunge no hindi ona ni guthi urathi ukamera ndenda turutithanie wira no ni utari uthaicire ona ungikorwo ni MCA ri ndakwira hindi ria turathurirwo turi atandatu mubunge na president no mathi kurutithania wira ekio raigua hau hake mane gwenda gukwira nawe no mwaka ukorwo na jeshi yaku no senator na president guthire kundu mekurutithania wira onaku na guthire kundu na ithe turutithanagia wira nao onaku okorwo ni governor na MC guthire kundu tukarutithania nao wira onaku atarire mwezi heki ulia maiko wako rohoria mweshimwa na kwa tuka leka seria president ake kawabere ni kudu watakanya mwetago National Health Trust Fund uhoro wa investment halo horo ike healthcare nibuona inyo te muhuruke uhoro wa gwena wate ati gutuke kadio wari hawako ne ngiri 10 ati noe gutware nginya ugathinjwo nginya ngoro uraya exactly kukigia na healthcare teo ugo maiko agwetari tweherie ki tweherie healthcare iyo ni settled na NHIF kama yeritwo twike mo competitive ndoke tugie kuriki etagwo oro wa githomo nginya secondary na kuke maundu tari mere mari kweherio ri ona inyuona muri gukweri ciringi 600 ri itona no mukorwo rumukota kuruta wira kana no murivie maharata aruga njira atiriri health center i hau hanyu na ne yambiriria kugwa mabati na ni ndi mweshimiwa no ndi na beya cia CDF ingehutia hau ni ndathi igoti health center yo taru wendere ndaikira uguo ni ndakire boda shed muno no ngithie ngitwarwo igoti ni ngirwo no uragwirire wakage boda shed ucio ni wira waku
riu kwe mawira ona riu katiba riu haria riu turi thaici tondu hindi yo twaingira miaka no munyitanire no thiketo munyitana nga no munyitanire health kia guthia ndirakwira riri niroka bunge ndiracoka na nitugutwarwo wirwo maira maria wageire ni kurutwo na budget iri ogukorwo githondeka ukiuga okorwo ni ta mabarabara hindi ya mbere ni ndiathia nginya barabara cia Juja ugagikora barabara iyo ni yagia na marima maingi muno ugathii ugakicaria mbia cia CDF mugathii mugaita ndukihutia riu tukirie watho witagwo National Government CDF Act 15 undu wa mbere wa watho ucio ni ati maundu maria muri marifandagwo na CDF ni maria me thiini wa 4th schedule kana joherera ya katiba ĩrĩa ĩtagwo 4th schedule kana na bainya na haria thutha ĩrĩa yonanagia mawĩra ma thirikari ya bũrũri na mawĩra ma thirikari ya county na wĩra mũtiga example wa thirikari ya bũrũri ni security ũguo CDF no yake police station na police ona jakete nyingĩ mũno cia secondary na irathi cia primary na thigari kũngĩtuĩka he ũndũ wonekana ona mũmbunge to nĩ ona mbeca ingĩ tarĩ cia CDF ri na ni arenda gwĩkondu na thirikari ya county ri agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtaratara wa kwandĩkanĩra na thirikari ĩyo ukithoma watho witagwo Intergovernmental Relations Act no wonanagia ũrĩa thirikari ĩmwe ri ĩngĩteithania na thirikari ĩno ĩngĩ watho na kũgĩa na mũtaratara no supervision ya wĩra ũrĩa ũrarutwo ri ũkũrutwo nĩ thirikari ĩrĩa wĩra ũgatirĩrĩ toguo raiga mheshimiwa akiuga thibitari ni ragwa kana yeka ati ona ni kuri governor tha ici maregete kuoya thibitari cia kirwo ni ma MP no menya aya tukirwa atiriri twaingira uguo president akiuga atiriri MP wothe thibitari iria nene iria ĩ hakuhĩ nake akire ndagĩtarĩ nyũmba inya cia ndagĩtarĩ na yagwagia kahindi yo 2014 no tondu yandikitwo CDF ri na igacororo ni ndagĩtarĩ ona ũmwe itũraga ũguo na yathirio ingira na mũtumia angĩenda kũheo mwana gacororo no athire Thika na nyũmba ciĩ hau maũndũ tũkĩrĩ no mũrĩme tũkwendarĩte wa function cia thirikari no ũrĩa tũraruta mũrutĩre wa wĩra rĩ rĩu no tũkwenda rĩu tũrore implementation tondũ thirikari ciĩragwo ici cierĩ thirikari ĩrothondekera tũmũndũ twao magoka na atĩ we ũracabu tũmũndũ ũracabu andũ amwe na andũ aitũ nĩ matirĩ maramenya strategy mũtindaga mũkĩmera civil na sub county administrator na village council matirĩ maũndũ macio wĩcia gavana ũrĩa wĩho rĩu nĩ kwenda hũthahũthie ngoro amenya arakorire andũ moe civil sub chief na magĩe na mũtaratara wa kũrutithania wĩra na level icio cierĩ cia thirikari itige kũhana tarĩ haro iho tondũ thĩna ũrĩa mũnene maiguĩre thirikari ya bũrũri nĩĩtĩkĩtie gwaka capacity kana ũhoti wa county government na nĩkĩo ũrona thirikari ĩthiaga ĩgetha macini ciao gũthondeka na ũhoro akorwo nĩ ũhoro wa ngoro kana nĩ dialysis kana nĩ maũndũ ta macio ĩkarehe ũkaigua thirikari cia county imwe ĩkĩrerĩ ũrarega macini ĩyo nĩguo ndiagũrire maregire cio no nĩ nĩkĩ marenda rĩrĩ wĩra ũcio maneo mbia icio mathiĩ methe macini na gũkũ kĩanda moke nacio itararuta wĩra nongathionania invoice ni alirwo rĩ kana tiguo rĩu andũ nĩmekwenda rĩu raia itũ ĩhingũre maitho tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩna bata naguo onakorwo nĩ andũ atano tũkwanjia nao marahingũra maitho mararora thirikari ici iraruta wĩra na he mũtaratara wĩtagwo CIDP County Integrated Development Plan ũrĩa kaunti yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka ĩkĩambĩrĩria wĩra andũ mahingũre maitho tondũ mũtaratara ũcio nĩmagĩrĩirwo nĩ kũinvolvwo nao ambunge arĩa me haha mathondeke strategic plan nĩguo andũ ao matuĩke involved kuma ũkĩambĩrĩria mamenya atĩ mĩaka ĩno ĩtano rĩ mbeca ici tuonaga na maũndũ marĩa tuonaga na kũrĩa tũhoyaga mbeca nĩ atĩa tũngĩka atĩa andũ makororaga makona na nĩma no tũrathiĩ tũtwaranĩte ũrĩa twĩkaga atĩa nĩ ũndũ wa aspect ĩno ya public participation na nĩ tũgũtiga kuona rĩu andũ makĩgarũrwo atĩ o mĩaka ĩtano tũgacenjia andũ kũringana na ũrĩa mũndũ ekũingĩrana na andũ ake tũkĩrĩkia arĩria wanjikũ ũcio ũrĩa twĩroreire kũringana na andũ arĩa maroka kũingĩra rĩu inyuĩ nĩ gũka maroka mwe elect na warĩ kuo no ũmwĩre atĩrĩrĩ matanya make nĩ marĩkũ na maku nĩ marĩkũ na nĩ ha mũkũrutithania wĩra mũkorane niĩ o ũrĩa ngugĩte andũ a Naivasha thengiũ mũno ikũnjokia wĩra na ngwĩciria mwanjokirie wĩra tondũ nĩ muonire ndarutĩte wĩra
hari undu mwoguo igwa mheshimiwa uga ati mutongoria uria wena macinani matiranyitana na riu muracabu andu amwe ni ndiramerire ni tukuruta wira na FCS no nyende tondu ingenda gutonya wega kuria wajikwari no nginya turute wira na mundu ucio onakorwo ari county government akamenyaga uria ndireka kuu gwake tukarikanira tukanyitanira transtage nira no nyende muno gukoragwo Harmonize maundu maria ndireka na governor nigetha tondu ni kugia na duplication tondu kaura igwa mheshimiwa akiuga tutigwa kahaha ino ni yangania ni gwenda tuitiranie wira na ni jowe na ni ndihariirie na ndikumucona na ndio ndamuconora andu ana Naivasha andu a Kenya rekei twitikire ati bururi uno nginya uthii na mbere andu aya othe akuma ku kana ni governor kana ni senator kana o ni ni mwatuthurie ni ni mwatuheire wira ni tugwitikira kumurutira wira na mutiore muno na ni tuwe ni muturoraga tucoke tugia tiriri ni wega ni undu nituraheire President Uhuru another term ni ndirariraga ngauga ati mucia niwe mudura munini twanathura ithi ari mukuru agitwatha miaka mingi muri agitwatha mingi muno riu ni ndiroragia atiri uyu munini no etugikia nja aka minini riu nake tumuthaithe tumwire na nirugari horo andu ana Ikuru tondu ni wa ruguru andu ana Ikuru na ithi ni tukuhoya president rita riri aturore tondu ithuĩ nĩ tũmũheaga kura nyingĩ mũno no tũtaragwo ta andũ a Central akorwo nĩ mawĩra maraheanwo mawĩra maheanwo Nyandarua gũtuĩkaga nĩ twaheo maheanwo Kiambu nĩ twaheo ithuĩ twĩtagwo ũguo twĩtagwo na twaragio ũguo tũrauga rita rĩrĩ tũrauga president ũtũteithie ũtwandĩkĩre andũ tondu nĩ tũiguaga tũkĩenda gwĩcokia na nĩ tũgũcapotaga mũno no niĩ Wanjikũ nitu hamwe nawe ndumucokeria ngatho muno even churches ni pastors ni mara support muno this time kana kuria guothe ndirathire ni njugete ndi ngombo yanyu na mutinathura tondu ni muge muno none tondu ni ndirarugamire uguo ndio ndingika ndinyiki mutariho uguo ni tuguria thabari asante na no wa mbere ndaigua ukenetio ni pastors ndiko kuroraga muno aigera twina maracha muno ni ukeneki hiyo wiki horo wa pastor taribu ona nige kia kura hede ya nomination ndaturĩtie marũngĩkĩra kura hĩndĩ ya rĩu gĩthurano gĩkĩ kĩnene Jomo Kenyatta nĩngĩ kũrĩa ndaikĩirie kura nĩ ndaikirie kura ndurĩtie marũndĩra na nĩgetha ndũgame rĩa kerĩ ndetire mapasta mothe marĩ 400 ma kĩndũ Juja njuka tũgĩcira nao na tũgĩcira mawĩra marĩa ndĩmarutĩire mũria atĩrĩrĩ mũndũ ithuĩ hĩndĩ ĩmwe mapasta raji nĩ tũkũrĩa tondũ nĩ athĩnjĩri Ngai no kĩndũ kĩrĩa ndamerire nĩ ũndũ ũmwe na nĩguo ngwenda ndona nĩ ũrenda mũno ũhoro wa kanitha atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩngetwo former MP ndehera gĩtĩ-inĩ na president no agetwo former president ehera ta Obama no pastor gũtirĩ former pastor nginya mĩaka igana rĩa 50 akoragwo no pastor na nginya bishop tondũ they are anointed rĩu hau nĩho different nĩ wega mũno gũtwarana nao no ningĩ ũndũ ũrĩa rĩu twacira haha mũngĩrora ũhoro ũrĩa wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya president witũ nderathire mũno kinya kũrĩa we tondu ehitithirio agitwo ni president kinya kuria utangiciria ni kurathondekirwo mabara kuria kurari thutha muno na riu cira ucio waku waiga waku kwanyu ona Kiambu uguo niguo andu maraiga ithi na ni wa gukui bona barabara citu naki no tondu nake athurirwo national leader ni aregire wega muno tondu aikarire tugeria kumurora uria araruta wira nake agatwira ni national leader na ni arire Kiambu no ni aguthicha weri ni rakoyo ni ona barabara ya guthie kwa Gatundu ri tondu niwe president hĩndĩ ĩrathimwo na ni aguthie Gatundu na niguo constituency yakwa na niguo constituency ya Gatundu atire wakapina ni kundeithia horo wa barabara hari barabara itagwo C67 eni jana na Ikuru ina Nyandarua na Kiambu na Murang'a barabara yo tugithondekerwo ni president ni ahingura
Production. No kinya muranka nego hiye. Ndukiria gya kumire mabarabara ri na nego rigia ndirari ri. So ne ndomo ne tworirie wega. No atukirwo hindi no arakarirwo kuma Mombasa nginya guku Nairobi ri. Ndirwe ne ari mbeca nyingi muno gukira uria kungiathire. Tondu aginyaga handu agatwarwo igoti-ini. To matirende yake nayo. O aginya handu akerwo migunda iyo ningiarire. Ngai ni mwega ni iragithirire. Mabarabara marami ni mekwambiria guthondekwo. No ningi kindu kiria turenda gwika ni kwira andu aitu uria bwana Munyui haha auga agikorwo ni ndi mubunge na ni njikaraga every Monday office yakwa ya CDF na mena MCA wao na MCA wao watho ucio noguo wiho ndiroria aganyo the haria mari okorwo ni urathurire MCA reke onage athure muthenya wa Monday kana wa Friday uria kwenda uria atari onage atari bunge ya county yao mugathie mukamuona guma rucine kinya hwaini nigetha mukamuhe thina wa ward yanyu tondu kiria mekire maheo ofisi marutire ofisi mieri iri ya mbere magicoka makiura na riu niho uraigua tondu ona neo kinte gutubundithia horo wa CDF ndangana muno ni aririkana horo ucio niho kuona atiriri mundu uyu urendwo MCA ri nigetha amenye tubara tuothe no kuria arerera andu kaunti guthondekai angĩkorwo mũtiramuona ri kuma riria mwamuthurire ni athire aturaga kuu tauni no mũtikamuona guku ithuona onayo kaunti yanyu ni guthie na thutha koguo ni wega ma MCA mothe na mubunge wothe uria uguthurwo okorwo ni urathurwo rutire andu wira make sure o wiki ni urona andu rita rimwe either Monday kana Friday na nigetha nao ma MCA ugudaigwa mweshimwa akiuga korwo ni tukacemania onao onoko ndi na power cia kuga thina wa thibitari uria gwako ngamahe idea ngamera ndire tho muri anakeri ungithie haha urute wiro hano uri andu aguku uri ni marateta ni uhoro no ngimweta ofisi yangu na thire data MCA ofisi yakwa acio the marari aju yaga kija tondu aroria riu ucio na ni mweshimwa tani ni kia arenda ati ndo kona kuigana ku na public participation no era shokirie bururi witu na thutha muno okorwo ni maundu mamwe mareto ukaigua ni andu a boda meto magathie magerwo ha hena ihugu ndini mugiandika marito manyu mugisainaga macio ni mamekuoyo magatwarwo gwa kaunti magerwo public participation mutirauga na kurari andu magana wa koguo agweta reke no turi noraga muingi tugathie na gathina gaku kamutangithie na maundu komino kubuga Ngai ateithie andu no marathi makiuhigaga uhoro wa county government na national government twire Ngai nake atuteithie kumenyana na kwendana na andu akanitha matigatutige magoka gatagati korora thiga ogo ni akuriu constituency ta yakwa ya Juja magoka korora county government na national government maratwarana atia ogo ni DC na ngeri aratwarana atia kanitha ni wegiotha gucokaniriria andu acio the tondite marenda maroga kumuhoera muthie Ngai twatuteithie muno tunyitane ithuothe no ni morire tauni ri ni uguo waiguo wakiuga ikureherwo mathina personal makaigiha muno ni githomo turi haria muingi urathoma ri riu niho wahe MCA freedom ya guikara ofisi to ni aramenya arareherwo undu wigie wira wake bora Munyui tukirikia yere andu aitu a Kenya na Kiambu muno hingura imaitho andu aitu gutire mbeca ici ni citu mbeca ici gutire mundu roka na mbeca ciake ci muhuko ati arutire andu wira ni mbeca iria magoti moeto manyu maoka kumurutira wira namo hingura imaitho eke itorore andu na tutige kuhura andu na matare marajia gukihitia eke twetere andu mahitie niguo twike atia tumanyita wakape haha reke muheiga chance ya beige to na munyaka ni atuteithirie andu aria marokeru amonie njira amonie na uria bunge ikaragwo andu matige kwaria muno matakiri maraikarira kinya ite reke itugie na mutaratara jeni na munyaka na kuruko mbukuwa na kanyuirira no kiria kina bata ni atiriri
ona kemura ya menye wiro ria rarutirwo reke itutige kura ni undu wa kwaga umenyo tutingitura tugaga ati ondagana ka 20 zathi kuigire turenda gucenjera ura turacagurire last week reke riu twajie kurora mundu niguo next time tugicagura na tugacagura na twina ugi na ndungihota kuhe mundu ina na njugite hari ingi mbere kimwini ungithi wandike ukenda mundu wa gukura na magego na shamba boy na mundu wa guthambia kuria kana wa gukama oya mundu wa gukama wira wa magego umenye uri kona thina muno tondu aria ba gukwaka maguta ma gukama agacoka akamunyegego na thufana leke itukandikaga andu kuringana na umenyo wao wa wira na uria tweka interrogation na umenyi witu wa wira uria turaheana handu haha no kira kina fatari tondu twacaguranie tuwere bururi uyu njika no turahanda miti ndiritu yamba ya wira thini wa kataru mheshimiwa twaragia horo wa 10 counties ndio gutuma makero muthi Kenya njui turenda o county ihande miti milioni 10 nati kwenda ni kwa muone ndio kwa mwana wote kuna constituency kana komine muno mukayane muhade kura kwenu kiabu na constituency komine igere o milioni 10 kura kiabu tunga tere mshimo tukidina tamuno kana mwakomo kana mekairere bali kiama hoya twa hoire mahoya na maiko thino wa kebo na thino wa kea 60 days of prayer tukinya duko ya 30 tukabire kuga tuhade mete hari commitment to peace tukinya duko ya 10 tukiwa ni ngeto fasting twalika turorere ni ati ndumuga ni mmenago uga idu todo tukina gushidana uhoro wa mahoya no waigi na ando ingi ndoge makaikitu na mahoya muno tutoiga runtu kuoyo ndungi riu acio moereire ukai tuhade mete tugihanda miti million igana rimwe thino wa 10 count wali horoya wa matura maitu horo wa Naikuru kali horo wa Kiambu horo wa Murang'a horo wa Nyeri horo wa Nyandarua Laikipia Meru Tharaka Nithi Buna Kirinyaga county ici 10 ono githie aria makirena na ndio ngai ni atutayo twakona kanyamu tukonaga ni kwega gukwa Kirinyaga ndio akira tuhote ucokie mai ma Nairobi tondu mai cia mai kai maumaga ku Kirinyaga tureragwo barafu ni rikitie kureruka kuma kuria Mount Kenya mathanje kuria Aberdare na marikitie kuhwa tugota kuhandithia miti kuciana niguo tuna ndora magire tondu CDF moye na provision ya environment oyenye ni mo ya baisa muthondeke nathari na ineo cikiate kihande miti handu wa gwenda ri nani weka wega muno ri hari oguo horo wa county ni kurithia governor aria maraingirire na mararugamia andu othe wira handu hau hatinathie wega ni tukwenda kumera tondu ni kuhagwetete we nigetha umenye andu aya uria mararutaga wira ri umenye kwina mundu wina family yake na ni athigire wira kuri aria agiuka na ndangikorwo ringi ona ndahititie no wega magavana mangiraikerire ta icio 60 days urauga mambe mathome mamenye wira maikia mekire nijue karo ni gutunina tondu no mwaka tuge ni uhoro wi thaici gavana amenye atiriri ni afute CC akone arafuta ni afute mundu ucio ngi wake we hawita wa county officer ni afute house boy wake na ndole mo muzi no mundu wothe wandikitwo ni county service board na leo public service ya na mahire tulu ndungi mwe no mubute na mahitia mufuta umenye athi igoti-ini watho urauga riu thaici no witware igoti-ini to mwaka weterere ati kiama giaku kia wira no uthie no umenye watho bado no urauga ndungi force ni wikara handu utaranyenda koguo ni ndigwitia gucokio wira gwitia mbeca wahota gukora kaunti ya Kiambu kana kuria kungi mukiriha billions of mbeca ndio litigation na mawakili ko kiraito murungi arabutire na bill no ciake no compasa revi na tukinya hapo reka urabania akaruta wira utagirira kimenyaga watho mundu ni atige gwika mawatho kwina AG wa county wagono gutaro menye maundu maria ukitagika na maria ungika asante Rekiri hau Titus Peter Mwadedi, thank you very much. Koga Mike and Derito, I strongly support the remarks made by the president yesterday. MPs should not hike their salaries. Martha, Jerry, good morning, Mike. Whoever was not aware of salary during the campaign should not wait to be sworn in. Nemahe Ado Alia, Makari hau metogie kamwe kia kauga prezo araugire mamwede kana mamumene hakuna kuongeza
pesa wabewa githora ya rogasa godio githoma risi wabui wa githora yaka. This is a clean warning message to all elected leaders that Wajiko is watching them. This time Wajiko is wise and strong than before. Hiyo ni discussion to regea. Wajiko ni kuhega kane wara na ku. Karaje wange no koigate. Moi Mike Nderito atogoria now ni matutigithia kaugate ni maiganire na musara uria marona nie matihe ngiri 50 monegi kira thuti na thie bunge kari ngani githora 44 mekuo muno. Estara the MPs ni matige ukoro mundu ndaraigana na mushara uria arahe ni rithaini Sami mwene Nairobi nake no agituhe meciria make acio bunge maroiga mongerwo mishara ni aria matale maramenya kuya abunge ingi matithiaga bunge ni undu wa mbeca iria mubunge aheagwo mathiaga makimenyaga ati ni akuona kamweke ga kuheo tenda cia ungumania. Very, very, very true. Caroline Mwangi, I like what the president said, that he love me or not, but I swear I will not sign anything concerning salaries increase. That's my president, Kuga Naweka. Mike and Derito. It's so unfortunate to see leaders who have not even been sworn in demanding for salary increment, yet they have not done anything. And that's why I regret waking up very early to go and vote for greedy leaders with no sympathy for Wanjiko. Mwalimu wa pipeline. Ukile mundu utaramenya mushara wake ya campaign na ashio maroiga ati mari kuotene amenyate ino ni new contract mwishiragia Wajiko adhu kumaga shigana o mweri muraguraga ite na besa niki uria ukure mone wera ne inuke unyo agethe wera unge Mario ni Wajiko na kiarioho. It's very unfortunate that the first thing in our leaders' mind is the SRIs even before they take over office. Sure, because no ni kinoeka maiko kugatirire tiedu the makiariti unake uduko wake muhura ndo the uje tena ndo maage kia mishara kuna magenya hururu wakumanya nyaruiru na nyige crea kahiki katale makoro kuma na ikuru joroge na Guinness igithogori Kane kabujo gabire ko. Kara kabujo gadaka ko to gaite to na magi ke musora uga. Thanks Mike, the debate was awesome. No tutina nyotoka. Rekatoa kana maredo muna nyoko. Rekatoa na bere ginya haya tekere rekatoa na bere ginya ngoroisi sitoigwe tinge magi wenye wa Twitter, thank you very much. Nedrona blessed Rasiri, asante sana. Modo weto Gabizo, thank you very much. Agi Akauga SRC has talked about the pay cut long time ago. Why did they complain then? Philomena Moga, Elijah Kiugo Kauga tena Samiwa Samtex Naha Philomena Nyaroga MPs should ensure that everybody is covered through NHIF, make education free, and ensure that every young person can earn a living. Yes, that way, Utimudori Moroka Gerarusine. Kariuki Daniel, thank you very much. Joroa Pests. Yep. Kariga Kioi na Wageshi Kabio. Na Gege Eunice Junior, thank you very much. Tukitiriha tukurado madome katika fourth schedule yetu kuweta irono mwenye mwone wira wa county government part 2 functions na powers ya county bikari ya county ya 14 Michael niwega nitugushirwa muthenya umwe niguo governor agitingoria kukwanyure mukamenyaga ni mungu auga nema maundu machiararia ri mari thini wa gati niguo kuna muthenya tukurora urwa functions na powers ya county kuria na ni fourth schedule na nige part 1 national government itokurwa muthenya umwe tugiatere na president ri ngira wakena ukorwo hanate thirikari ya national hanate thirikari ya county hanate ora tugira andu are maraigatwo wira to mwitha wakiri muona ndo ina kihoto ora munyere haha mutigatuike ati orogu kuigatwo orogu muona gutikwega moke igo ndandi kwanyu kabathie gitu ora muiga kuigatago mutiga nguru ni kwa babu na ni areti ndari pole sana pole mutia wake turamuthikire dio campaign pole koguo
nĩndĩrakihe bamĩrĩ ĩyo pole no ndagĩkena nĩ pole ĩyo mwahe gũcoka nakũu nĩgetha tũgakĩharĩrie nĩ nditi nene mũtete andũ in fact twamũthikire 30th of July na kĩcio aretirwo rũcinĩ no wĩtagwo Tũũro na Ngai nĩagũgĩtũhe kũũmĩrĩria Onane ndumalisha kwa shamba shaka geragera hau mutura guru gari mwisho kumere pora sana tumana Charles Munyi no akiri tumana Francis Waitito ajuja na ugiriri mu gutagwo iya magava na 47 matigwa nani na ugiriri mu gutagwo murigo murigo na tutere butu ngarete nage go miaka 30 ano ari anyiri na muthuri mwega muno na mheshimiwa Jane Kihara na tondu mwacoka ri murotoke gatiba niguo mungiakorwo mutari ite-ini ici mureteana cio ri mukamenya uria bururi ohana etore kwa ndende twaihura umuthi ndikoragwo Inoro ngakorwo Inoro Sunday kuma 6 nginya 8 hedi ya king'ang'a-ini na Monday o handu hariko weekend ino ni nguhanda mitengirie mwe we ukuhanda igana na tutire na thoko na maiko ati uge ati hedi na tuta ukotogurire miti ya na pere mundu anduga miria Spring Valley aja we tadi na mitenderedia tukurekeria hau thank you muno muge na weekend njega muge na muthenya mwega ni njui ni undu wa wega wa mwathani ni tukorwo tukimurehera tabarira tumwire menya gatiba yaku tukoyo gacendi gacunjĩ na gakwira uria karamaanisha andu aingĩ mathite makimenyaga na andu magure gatiba riri withi riu ora ni araigua ni ona gatwareria ri mutigwo na thayo mutindie thayo mungiore magukumia nake Jehova Ngai amurathime